Karenda njerũ ya gĩthomo ya mwaka wa 2021 nĩyo ĩtumũrĩte ciũria kuma kũrĩ aciari arĩa mararĩhĩte bithi ya tamu ya kerĩ na ya gatatũ hĩndĩ na thomo. Minista wa gĩthomo George Magoha akiuga karenda ya mwaka wa 2020 rĩu nĩ ndeyanĩrie. Luckily, PP1s can be taught in shifts. And I think the government is going to, if we go that direction, the government is going to manage. And that shift system can also be done in primary 1, so we shall be able to do it in primary 1 the following year, primary 2 and primary 3. By the time we are full blown into CBC, things will sort themselves out. Magoha ugĩte na gũtuĩka kũrĩ na aciari marehotorete kũrĩha bithi mbere ya tamu ya kerĩ gũthiĩ mbere ĩbatiĩ gũcokio, ĩndĩ mũciari angĩgĩa na ngirimiti na cukuru, bithi ĩno no ĩtindĩkwo mbere kũrũgamĩrĩra mabata ma karenda ya mwaka wa 2021. Let us be realistic here. The first term's fees was spent and it is lost. So don't even think that we are going to sit down with you to waste time saying, oh, there were 10 days in first term. That one is not going to be there. Second term was not there. So somebody who had paid for it in advance should be refunded. Riathana arĩa ministry ya gĩthomo rĩũkĩte rĩrĩo na warutani amwe a cukuru cia andũ kĩũmbe morire mawĩra mangĩ ta ũrĩmi, biacara na ibarũa cia gũthomithĩria ciana mĩciĩ, kuona ihinda rĩa wetereri wa mĩeri gũkinya o mũgwanja gũcokereria kwa mathomo rĩrĩa gũkorwo ihinda rĩa ũritũ mũnene kũrĩo. Ingĩenda kwarĩria arimũ wa private schools wenzangu ndĩmere mbeuti ya kinya kĩmwe na gũkorwo atĩ tũtirathomithia ti kuuga atĩ hũte ti kuuga ũkwĩre nyũmba. Harĩ na ũndũ ũngĩka hihi private schools ĩyo nĩ cukuru ya mũndũ kĩũmbe na no ũrĩa angĩenda nawe, ũguo no akinyĩrĩre handũ anogio nĩwe nĩ services ciaku na akwĩre wĩinũke. Koguo na wĩra of course nĩ ũgĩkoragwo wĩ mũingĩ mũno, tondũ kũringana na ũrĩa gũgĩkoretwo nĩ atĩ cukuru ta icio ci survivaga nĩ ũndũ wa performance. Koguo no nginya ũkorwo ũgĩthiĩ an extra mile nigetha ukihote gusurvive. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe arimũ maya kwaga mĩcara yao na ũguo mahota gũkorwo makĩhĩmbĩria mawĩra ma moko kwa ũingĩ nĩguo mahote kuona gĩa kũrĩa. No ũthiĩ mũjengo, no ũige gabiacara, kana ũngĩkorwo na mũgũnda gĩcagi no ũthiĩ na ũrĩme, na indo icio no cikũhe mbeca, ona okorwo itigũkũhe mbeca nyingĩ, at least ndũngĩrarĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.